hatujui hata kama pengine usalama wetu sasa salama. Kinyesha Gikeno nĩ kĩratwĩkire kĩeha thutha wa amwe wa arĩa marathiĩte igongona-inĩ rĩa ũhiki gũkuona njĩra ya kũgwa irima-inĩ rĩa kĩoro rĩrĩa rĩrahobokire. Kũrerĩkana atĩ ũmwe wa arĩa marahobanĩirio nĩ mũtino ũyũ mararĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mona ũrĩa kũrathiaga na mbere nĩguo ona umone kanya ga kũhũra mbica. Kupanda juu ile kufurahia bwana harusi na bibi harusi anatoka nje, hilo anapigwa picha, ndio sasa ile shimo likaporomoka, liliporomoka na watu wengi. Nĩ kĩeha kuona arĩa marakorirwo magĩkua nĩ mwĩhoko wa rũciũ amu mararĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na mĩaka 16. Ona kũrĩ ũguo eni ũhiki ũyũ maratigirie hanyeni na marigũ kuona amu marahonokirio nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũramaikirie hĩndĩ ĩrĩa ngunĩko ĩyo ĩrahobokire irima-inĩ rĩu. Kũringana na ikari ya gĩcigo gĩkĩ, ũyũ ti mũtino wa mbere kũhanĩka, makiuga cioro nyingĩ nĩ ikoretwo ikihoboka gĩcagi-inĩ gĩkĩ na andũ aingĩ gũte mioyo yao. Lakini ningependa haya mashimo kuanzia sasa yaangaliwe, sio serikali ichukulie tu kwa urahisi kwamba yule imefanyika wasumbue watu siku moja ya pili wamesahau. Hili ni jambo ambalo linatokea kila wakati kukinyesha. Gubenguma nĩ mũciari wa amwe arĩa ciana ciao irakuire mũtino-inĩ ũcio, kũrĩa mũirĩtu wake ũrĩa ũrarĩ kĩrathi kĩa form 4 nĩ ũmwe wa arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũmũtigĩte na kĩmako kĩnene amu mwarĩ ararĩ na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ. Msichana wangu wa miaka 20 alikuwa yuko form 4, nilikuwa na matarajio mengi kutoka kwake, ameshapotea. Lakini mimi naamini watu wasipoangalia tutapoteza wengi na wengi na wengi kila wakati. Ũndũ ũyũ makĩtie andũ aingĩ gĩcagi-inĩ kĩu arĩa mauma nao wa kuga. Tukio ambalo tunasema tumepata pigo. Huyu ni wanafunzi wenzangu, hata jana tulikuwa shule mchana jana tukasoma sote. Hakika siamini. Ikifika mida saa 11 hivi, marafiki wa shuleni wananipigia simu akiniambia tukio kali limetokea. Sikuamini. Manake Fatma tulitoka vizuri shuleni kuja nyumbani na alikuwa mzima. Mũtino ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie mũhiki kũremwo nĩ kwaranĩria na mwendo wake, akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgiro na oho gũkanja thabarĩ ya gũthiĩ gũkenerera kĩhiko kĩao mwena wa Diani nĩguo gũcakaya arĩa marakuire. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩarutĩte mũkana kũrĩ ene nyũmba matigagĩrĩre nĩ maka cioro na njĩra nginyanĩru nĩguo gũthaitĩra mĩtino ta ĩno. What they should do if they have larger crowds turning to visit them, they should be cautioned and kept away from where the septic tank is. We don't want to see such an incident repeated again because just one failed to give an information that is necessary. Nĩorĩtie honge iria iroraga ũhoro wa waki nĩ ciateithia mũingĩ harĩ mĩako mĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.